Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyĩte ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ ya mwaka mwerũ, mwaka wa 2025. Mwaka ũyũ wa 2025 tũrathoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya mamwe ma mathomo ma andũ agima na mwandĩki wayo nĩ John C. Pecker. Lesson ĩno ĩrathomwo mweri wa Mũgaa, wa Mũratho na wa Kĩhu, nĩyo mĩeri ya January, February na March mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgani. Mũthikĩrĩria, tũrathoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo mweri wa January, wa February ũrĩa ũrũmĩrĩire na wa March mwaka ũyũ wa 2025. Ĩno nĩ lesson ya kana na kĩongo kĩayo nĩ Ngai arĩ wendo na nĩ mũigua tha. Ngai arĩ wendo na nĩ mũigua tha. Ĩyo nĩ lesson ya kiumia gĩkĩ kĩa January tarĩki 18 nginya tarĩki 24 mweri wa January mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ ngatho tũgũcokeria nĩ gũkorwo na kahinda tũngĩigua kiugo gĩaku na handũ ha gũkĩiguĩra. O rĩrĩa mũndũ akũmĩigua kana harĩa arĩmĩiguĩra, mũrathime, mwĩke wega na mũiyũrie gĩkeno gĩaku, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya kana mũthenya wa Thabatũ, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 18 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Ngai arĩ wendo na nĩ mũigua tha. Ngai arĩ wendo na nĩ mũigua tha. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thaburi 103 mũhari wa 13, Isaia 49 mũhari wa 15, Hosea 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, Mathayo 23 mũhari wa 37, Akorinitho wa kerĩ 11 mũhari wa 2, na Akorinitho wa mbere 13 kuma mũhari wa 4 nginya mũhari wa 8. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Isaia 49 mũhari wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: nyina wa mwana-rĩ, no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa arongithia na age kũiguĩra tha mwana ũrĩa aciarĩte? Hihi no kũhoteke ariganĩrwo, no niĩ ndikariganĩrwo nĩwe. Mũthikĩrĩria, maũigui kaingĩ nĩ monagwo kaĩ matarĩ mega na ta magĩrĩirwo nĩ gwĩthemwo. Kũrĩ andũ amwe maũigui nĩ kwaga ũgima, na kwoguo mũthuri kana mũtumia mwega ndangĩrwo nĩ ũrĩa ũrũmagĩrĩra maũigui make. Morutani-inĩ mamwe ma Ngiriki, mũndũ ũrĩa mũgima na ũrĩa kaingĩ ũtatindanagĩra na maũigui kana ũhotaga gwatha maũigui make nĩwe wonekaga arĩ mwagĩrĩru. Maũigui matabacĩrĩirwo no marehe thĩna. Ĩĩ, ĩndĩ Ngai ombire andũ mena maũigui, na Ngai we mwene nĩonanĩtio maandĩko-inĩ matheru ena maũigui. Angĩkorwo Ngai nĩ arĩ maũigui-rĩ, ta ũrĩa tuonagio Bibilia-inĩ-rĩ, ũguo nĩ kuga maũigui matingĩkorwo me moru kana makorwo nĩ kwaga kĩharĩro. Amu Ngai wa Bibilia nĩ mwega na akoragwo na ũũgĩ mũnene. Ũma nĩ atĩ he ũma mũthaka ũngĩrutwo ũmenyo-inĩ wa atĩ wendo wa Ngai harĩ ithuĩ nĩ wendo ũrĩ maũigui marikĩru, no hĩndĩ ciothe tũririkanage atĩ onakorwo wendo wa Ngai ũrĩ na maũigui kana ũtarĩ nĩ mwega, ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩcirio atĩ ũhanaine na maũigui ta marĩa andũ makoragwo namo. Ĩno nĩ lesson ya kana mũthenya wa Jumabiri, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 19 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ makĩria ya wendo wa nyina wa mwana. Makĩria ya wendo wa nyina wa mwana. No gũkorwo hihi wendo ũrĩa mũnene mũno kũrĩ andũ nĩ wendo wa mũciari he mwana wake. Bibilia kaingĩ ĩhũthagĩra mbica ya ngwatanĩro ya mũciari na mwana ĩkĩonania tha cia Ngai he andũ cia magegania, ĩgĩtĩtĩrithia atĩ tha cia Ngai nĩ nene makĩria ya ona tha ta icio iria nyingĩ na thaka mũno cia andũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici:
Thaburi 103 mũhari wa 13, Isaia 49 mũhari wa 15 na Jeremia 31 mũhari wa 20. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mĩhiano ĩno yonanagia atĩa wĩgiĩ mũhianĩre na ũriku wa tha cia Ngai? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 103 mũhari wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ: o ta ũrĩa mũciari aiguagĩra ciana ciake tha, noguo Mwathani aiguagĩra tha arĩa mamũtĩĩte. Narĩo ibuku rĩa Isaia 49 mũhari wa 15 rĩkauga atĩrĩrĩ: nyina wa mwana-rĩ, no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa arongithia na age kũiguĩra tha mwana ũrĩa aciarĩte? Hihi no kũhoteke ariganĩrwo, no niĩ ndikariganĩrwo nĩwe. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Jeremia 31 mũhari wa 20. Ugaga atĩrĩrĩ: we Isiraeli, ũrĩ mũrũ wakwa nyendete mũno, wĩ mwana wakwa nyenda mũno. Rĩrĩa rĩothe ingĩkũnegenia, no ngwĩciragia na wendo. Nĩkĩo ngoro yakwa ĩrakwĩrirĩria, na nĩ ngũkũiguĩra tha. Mũthikĩrĩria, kũringana na maandĩko maya, Ngai aikaranagia na ithuĩ ta ciana ciake nyende, agatwenda ta ũrĩa aciari ega mendete ciana ciao. Ĩndĩ ta ũrĩa ibuku rĩa Isaia 49 mũhari wa 15 ĩtaragĩria, ona nyina wa mwana-rĩ, no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa arongithia, kana age kũiguĩra tha mwana ũrĩa aciarĩte. No Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ ciana ciake, na tha ciake itithiraga. No ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Macakaya 3 mũhari wa 22. Kiugo Raham kana tha kĩa rũthiomi rwa Kĩhibirania kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo haha na maandĩko-inĩ mangĩ maingĩ gũtarĩria wendo mũnene wa Ngai, kĩrĩkanaga kĩrutĩtwo kuma kiugo Rehem, kĩrĩa kiugaga nyũngũ ya mwana. Na kwoguo o ta ũrĩa ataaramu maugaga, wendo wa Ngai nĩ wendo ũhanaine na wa nyũngũ ya mwana ya mũtumia. Nĩma nĩ mũnene gũkĩra wendo o wothe wa mũndũ nginyagia wa mũtumia harĩ gakenge gake. Kũringana na Jeremia 31 mũhari wa 20, Ngai onaga andũ ake a kĩrĩkanĩro ta mũrũwe ũrĩa endete na mwana ũrĩa ũmũkenagia, thengia ya gũkorwo atĩ nĩ mamũremagĩra kaingĩ na makamũrakaria. Ona meka ũguo, Ngai no augaga atĩrĩrĩ: ngoro yakwa nĩ mũnyotagĩra, na nĩ ndĩmũiguagĩra tha mũno. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ta tha haha nĩ kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo haha igũrũ kuuga tha cia Ngai, nĩkĩo Raham. Makĩria moguo, ciugo ngoro yakwa nĩ mũnyotagĩra no itaũrwo ĩmwe kwa ĩmwe ta ciĩga ciakwa cia na thĩinĩ nĩ iraramaga. Ũtarĩrio ũyũ nĩ rũthiomi rwa thĩinĩ rwa mawĩgwi ma Ngai, ũkĩonania ũnene wa wendo wa Ngai harĩ andũ ake. Ona thengia yao kwaga wĩhokeku, Ngai nĩ athiaga na mbere kũmaiguĩra tha na ekaga ũguo makĩria ya ũrĩa tũngĩrĩgĩrĩra. Mũthikĩrĩria, kũrĩ amwe aitũ kũmenya atĩ tha cia Ngai harĩ ithuĩ cihanaine na cia ithe kana nyina wa mwana nĩ ũndũ ũtũhoreragia ngoro. No nĩ kũrĩ andũ mangĩtangwo nĩ ũndũ ũyũ, tondũ mũciari kana aciari ao matiamendete. Mangĩguũrĩrio tha cia Ngai kũgerera njĩra irĩkũ ingĩ? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 20, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ wendo wĩkĩnyiria. Wendo wĩkĩnyiria. Ũriku ũtangĩthimĩka wa wendo mũnene wa Ngai kũrĩ andũ wonanĩtio nĩ Hosea. Ngai nĩ aathire mũnabii Hosea ũũ: thiĩ ũkahikie mũtumia ũtarĩ mwĩhokeku, onacio ciana ciaku noguo igatuĩka. Nĩ ũndũ-rĩ, ũguo noguo andũ akwa mandiganĩirie na makaga kwĩhokeka. Ciugo ici ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Hosea 1 mũhari wa 2. Hosea 11 thutha ũcio nĩ yonanagia ngwatanĩro ya Ngai na andũ ake, no nĩ kũgerera mũhiano wa baba wendete mwana wake. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Hosea 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mbica iria ciĩ mĩhari-inĩ ĩno ciguũranagĩria atĩa ũrĩa Ngai endete na arũmbũyagia andũ ake? Nĩ tũthome ibuku rĩa Hosea 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, no haha tũkwamba gũkinyia wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: Mwathani aroiga atĩrĩ, rĩrĩa Isiraeli arĩ kaana nĩ ndamwendete na nĩ ndetire mũriũ ũcio wakwa oime Misiri. No rĩrĩ, o ũrĩa ndakĩragĩrĩria kũmwĩta-rĩ, noguo akĩragĩrĩria kũndaihĩrĩria. Andũ akwa nĩ marutĩire Baali magongona na magĩcinĩra ngai cia mĩhianano ũbani. Ĩndĩ niĩ nĩ niĩ,
ndarutire Isiraeli gwĩtwara na magũrũ, ngĩkĩoya andũ akwa na moko makwa, no matiamenyaga atĩ nĩ niĩ ndamamenyagĩrĩra. Ngĩmagucia kũrĩ niĩ na tha na wendo, ngĩmoya na igũrũ, ngĩmakomia gĩthũri-inĩ gĩakwa, ngĩinamĩrĩra ngĩmahe gĩa kũrĩa. Nĩmaregete kũnjokerera. Tondũ ũcio no mũhaka macoke Misiri na marĩathagwo nĩ Asiria. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Hosea 11, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 6, tũrĩkĩrĩrie na mũhari wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: matũũra mao nĩmegũkorererwo nĩ mbara, nayo yanange ihingo ciamo. Mbara ĩyo nĩkwananga andũ akwa tondũ mekaga maũndũ na mwĩĩro wa ngoro ciao. Nao no gũthiĩ marathiĩ na mbere kũndiganĩria. Ona mangĩgakaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinyĩrĩirio, matikona wa kũmateithũra. Ingĩhota atĩa gũgũtiganĩria, we Isiraeli? Ingĩhota atĩa gũkũrekereria? Ndingĩtĩkĩra gũkwananga ta ũrĩa ndanangire Adima. Ona ndingĩtĩkĩra gũgwĩka ta ũrĩa ndekire Zeboimu. Ngoro yakwa ndĩngĩnjĩtĩkĩria njĩke ũguo. Wendo ũrĩa ngwendete naguo nĩ mũnene mũno. Ndingĩtĩkĩra gũkũherithia ndĩ mũrakaru. Ndingĩtĩkĩra kwananga Isiraeli rĩngĩ. Nĩ ũndũ rĩ, niĩ ndĩ Ngai no ndirĩ mũndũ. Nĩ niĩ ũrĩa mũtheru na ndĩ hamwe nawe. Ndigũka kũrĩ we ndĩ mũrakaru. Mũthikĩrĩria. Wendo wa Ngai harĩ andũ ake ũhanainio na wa mũciari harĩ mwana wake. Maandĩko matheru nĩ mahũthĩrĩte mũhiano wa kũruta kana gũthiĩ na magũrũ, kũnyita mwana endete na moko make, kũhonia na gũtuga, na kũrũmbũiya andũ ake. Maandĩko nĩ maugĩte atĩ Ngai nĩ akuuire andũ ake, o ta ũrĩa mũndũ athiaga akuuĩte mũrũwe, thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 1 mũhari wa 31. Akĩmakũũra nĩ ũrĩa amendete na akamaiguĩra tha, na akĩmoya na agĩtũũra amakuĩte matukũ mothe ma tene. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 63 mũhari wa 9. Mũgarũ na wĩhokeku wa Ngai, andũ ake nĩ magaga wĩhokeku kaingĩ, na makeherera Ngai na makerehera ituĩro na makamũrakaria mũno. Ngai nĩ arĩ tha no ndagaga kũheana kĩhoto ta ũrĩa tũkona lesoni-inĩ ĩngĩ. Nĩ ũrĩ warakario nĩ ũndũ nginya nda yaku ĩkahĩahĩa? Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo kuonania ũriku wa mawĩgwi ma Ngai harĩ andũ ake. Mũhiano wa ngoro ya mũndũ ĩkĩinama na tha nyingĩ ĩkĩonanio nĩ rũthiomi rwa mawĩgwi maritũ ma Ngai na ma andũ. Mũhiano ũyũ wa matha maingĩ kuonanio nĩ ũhũthĩrĩtwo rũgano-inĩ rwa atumia arĩa erĩ mathire kwĩ Suleimani, o ũmwe wao akiuga mwana nĩ wake. Rĩrĩa Suleimani athanire mwana ũcio atinio maita merĩ atarĩ na itanya rĩa kũguraria mwana, mũhiano ũyũ watarĩirie ũrĩa nyina wa ma wa mwana ekire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 3 mũhari wa 26, na no ũringithanie na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 43 mũhari wa 30. Mũthikĩrĩria, mũndũ o wothe wanakorwo we mũciari nĩ oĩ kĩrĩa lesoni ĩno ĩraria ũhoro wakĩo. Gũtirĩ wendo ũngĩ gũkũ thĩ ũngĩringithanio na ũcio. Ũndũ ũyũ tũteithagia atĩa gũtaũkwo nĩ ũma wa ũrĩa Ngai atwendete, na nĩ ũndũ ũrĩkũ wa gũtũũmĩrĩria tũngĩruta na twagĩrĩirwo nĩ kũruta kuma kũrĩ ũtaũku ũyũ? Ĩno nĩ lesoni ya 4, mũthenya wa Jumaine, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 21, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ tha cia Jesũ. Tha cia Jesũ. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, mũhiano o ta ũyũ nĩ ũhũthĩrĩtwo o ta thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kuonania tha cia Ngai. Paũlũ etaga Ngai Ithe witũ wĩ tha, na nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga ũmĩrĩru wothe, thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 1 mũhari wa 3. Makĩria ya ũguo, Paũlũ nĩ ataragĩria thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa 4 atĩ Ngai nĩ aiyũirwo nĩ tha na ahonokagia andũ nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene ũrĩa atwendete naguo. Ngerekano-inĩ cigana ũna, Kristo we mwene nĩ ahũthĩrĩte ciugo ciĩna ũritũ kaingĩ kuonania tha cia Ngai, na tũgũthoma ũhoro ũcio icigo-inĩ ici. Mathayo 18 mũhari wa 27 ugaga atĩrĩrĩ: nake mwathi ũcio wa ndungata ĩyo akĩmĩiguĩra tha, akĩmĩrekera thiirĩ ũcio akĩreke thiĩ. Narĩo ibuku rĩa Luka 10 mũhari wa 33 riugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe warĩ rũgendo-inĩ nĩ akinyire harĩa mũndũ ũcio arĩ, amuona akĩmũiguĩra tha. Narĩo ibuku rĩa Luka 15 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ:
Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no arĩ o haraya ithe akĩmuona, nake akĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wake, agĩteng'era kũrĩ mũrũwe akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya. O rũthiomi rũrĩa ruonanagia tha cia Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ noruo rũhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa mabuku ma ũhoro mwega, kuonania macokio ma tha ma Jesũ kũrĩ arĩa matangĩkaga. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici: Mathayo 9:36, Mathayo 14:14, Mariko 1:41, Mariko 6:34 na Luka 7:13. Oho nĩ tũkũrora Mathayo 23:37, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa maandĩko maya monanagia ũrĩa Kristo aiguire tha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 9:36. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩa onire ũrĩa kĩrĩndĩ kĩu kĩaiganaga agĩkĩiguĩra tha, tondũ kĩarĩ gĩthĩnĩku na gĩkaaga ũteithio ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 14:14 riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa Jesũ oimire gatarũ na akĩona andũ aingĩ akĩmaiguĩra tha na akĩhonia arwaru ao. Rĩu nĩ tũthome Mariko 1:41. Riugaga atĩrĩrĩ: no Jesũ akĩmeera atĩrĩ, rekei tuume gũkũ tũthiĩ matũũra marĩa mangĩ ngahunjie kũu o nakuo, amu nĩkĩo ndokire. Narĩo ibuku rĩa Mariko 6:34 riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩa Jesũ oimire gatarũ akĩona andũ aingĩ akĩmaiguĩra tha tondũ maatariĩ ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Nĩ ũndũ ũcio akĩambĩrĩria kũmaruta maũndũ maingĩ. Rĩu nĩ tũthome Luka 7:13. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ onire mũtumia ũcio akĩringwo nĩ tha akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũrĩra. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Mathayo 23:37. Ugaga atĩrĩrĩ: we Jerusalemu, Jerusalemu, we ũragaga anabii na ũkahũũra arĩa matũmĩtwo kũrĩ we na mahiga nyuguto. Nĩ maita maingĩ atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo, no ndũnjĩtĩkagĩria. Mabuku-inĩ ma ũhoro mwega kaingĩ Kristo nĩ erĩkanaga nĩ aiguĩrĩire tha andũ arĩa matangĩkaga kana marĩ na thĩna. Na to tha tu aiguaga, nĩ amahingagĩria mabata mao. Na Jesũ nĩ acakayaga nĩ ũndũ wa andũ ake. Mũndũ no ahũre mbica maithori marĩa marĩ maitho-inĩ ma Kristo akĩrorera mũciĩ mũnene. Ibuku-inĩ rĩa Mathayo 23:37 augaga atĩrĩrĩ: nĩ maita maingĩ atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo, no ndũnjĩtĩkagĩria. Haha nĩ tuonaga atĩ ikaya rĩrĩ rĩa Kristo nĩ rĩhanaine na rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa Ngai kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Ona ataaramu aingĩ a Bibilia nĩ maugaga atĩ mũhiano wa nyoni ĩkĩrora gacui kayo nĩ mũhiano ũhũthĩragwo tu ũhoro-inĩ wa ũngai thĩinĩ wa bũrũri wa tene wa Near East. Haha aingĩ nĩ monaga mũhiano ũhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 32:11 wa Ngai ahana ta nyoni ĩrombũka ĩkĩgitĩra na kũrũmbũiya gacui kayo. Mũthikĩrĩria, gũtirĩ mũhiano mũnene wa tha cia Ngai harĩ ithuĩ gũkĩra Jesũ we mwene, ũrĩa warutire muoyo wake nĩ ũndũ witũ arĩ ta kĩonereria kĩa wendo. Ĩndĩ Kristo to mũhiano ũrĩa mwega mũno wa Ngai, nĩ nginyagia mũhiano ũrĩa mwega mũno wa andũ. Tũngĩhanania mĩtũrĩre itũ na ũtũũro wa Kristo atĩa tũkĩrongoreria mabataro marĩa angĩ, na kwoguo to kũhunjia tu ũhoro wĩgiĩ wendo wa Ngai, no nginyagia kuonania na njĩra ironeka. Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumatano, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 22, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Ngai ũrĩ ũiru. Ngai ũrĩ ũiru. Ngai wa Bibilia nĩ Ngai mũigua tha. Rũthiomi-inĩ rwa Kĩhibirania Ngai etagwo El Rahum, ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 4:31. Kiugo El nĩ kiugo Ngai, na Rahum nĩ mũthemba ũngĩ wa kiugo tha kana Raham. Ĩndĩ Ngai eragwo to Ngai ũrĩ tha tu, no nginyagia nĩ Ngai ũrĩ ũiru, na kiugo gĩa Kĩhibirania nĩ Elkana.
Toria gucokerithia Maathani 4 mũhari wa 24 yugaga, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai wanyu nĩ mwaki ũninanaga na nĩ Ngai ũrĩ ũiru, na kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo haha nĩ Elkana. Mũthikĩrĩria tũkũrora icigo ici. Gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa 24 ũrĩa twathoma, gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 15, Joshua 24 mũhari wa 19 na Nahumu 1 mũhari wa 2. Nĩ tũthome ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 15. Mũngĩgathathaiya ngai ingĩ, marakara ma Ngai nĩ makamũkĩrĩra o ta mwaki amũnine o biũ, tondũ Mwathani Ngai wanyu ũrĩa ũrĩ hamwe na inyuĩ ndendaga kũigananio na ngai ingĩ. Narĩo ibuku rĩa Joshua 24 mũhari wa 19 riugaga atĩrĩrĩ, Joshua agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, mũtingĩhota gũtungatĩra Mwathani, nĩ ũndũ nĩ Ngai mũtheru na ndarĩmũhagĩra mehia manyu. Ningĩ nĩ Ngai ũtendete kũigananio na ngai ingĩ. Rĩu nĩ tũthome Nahumu 1 mũhari wa 2 riugaga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ Mũrungu ũrĩ ũiru na mwĩrĩhĩria. Jehova nĩ erĩhagĩria na akaiyũrwo nĩ mang'ũrĩ. Jehova nĩ erĩhagĩria harĩ thũ ciake na agatũũria mang'ũrĩ harĩ arĩa marĩ mũku nake. Akorinitho wa mbere 13 mũhari wa 4 yugaga wendo ndũrĩ ũiru. Kũngĩkĩhotekeka atĩa atĩ Ngai nĩ Ngai ũrĩ ũiru? Mũthikĩrĩria tũgũthoma Akorinitho wa kerĩ 11 mũhari wa 2, na ũrore ũrĩa andũ a Ngai matarĩ ehokeku kũrĩ we ng'ano-inĩ ciothe cia Bibilia. Tũrore kwa mũhiano Thaburi 78 mũhari wa 58, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũtheri ũrĩkũ maandĩko maya maheanaga wĩgiĩ gũtaũkwo ũiru wa Ngai? Nĩ tũthome Akorinitho wa kerĩ 11 mũhari wa 2 riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraigua ũiru nĩ ũndũ wanyu, ũiru umanĩte na ũngai. Ndamwĩrĩire o mũthuri ũmwe na nĩwe Kristo, nĩgetha ngamũneana kũrĩ we mũrĩ ta mũirĩtu gathirange. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 78 mũhari wa 58 riugaga atĩrĩrĩ, nĩ mamũrakaririe nĩ ũndũ wa gũkorwo na kũndũ kwao gũtũũgĩru gwa kũhoyagĩra, makĩarahũra ũiru wake nĩ ũndũ wa mĩhianano yao. Mũthikĩrĩria, ũiru wa Ngai kaingĩ nĩ ũnyitagwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũgĩĩta mũndũ mũthuri kana mũtumia wĩ ũiru, kaingĩ ndũkoragwo kiuga ũrĩ ũndũ mwega. Kiugo ũiru kaingĩ gĩkoragwo gĩkiuga maũndũ moru thiomi-inĩ nyingĩ. Ĩndĩ thĩinĩ wa Bibilia, ũiru wa Ngai ndũkoragwo ũrĩ mũũru. Nĩ wendo mũthingu wa mũthuri wendete mũtumia wake ngwatanĩro-inĩ yao. Rĩrĩ kũrĩ mũthemba wa ũiru ũrĩa ũkoragwo mũgarũ na wendo ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa mbere 13 mũhari wa 4, kũringana na Akorinitho wa kerĩ 11 mũhari wa 2, nĩ kũrĩ ũiru mwega na mũthingu. Paũlũ awĩtaga ũiru wa ũngai ibuku-inĩ rĩrĩ. Ũiru wa Ngai nĩguo ũkoragwo hĩndĩ ciothe wĩ mwega, na no ũtaarĩrio wega ta wendo mũnene wa Ngai ũrĩa endete andũ ake naguo. Wendo wa Ngai harĩ andũ ake umĩte wendo-inĩ wake mũnene harĩo. Ngai eriragĩria gũkorwo na ngwatanĩro ya owe na andũ ake tu, we wiki akorwo nĩwe Ngai wao. Ĩndĩ Ngai kaingĩ onanagio ahana mwendwa mũnyarare, ũrĩa ũtendagwo ta ũrĩa endete, na no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Hosea 1 nginya Hosea 3, Jeremia 2 mũhari wa 2, na Jeremia 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12. Nĩ ũndũ ũcio ũiru kana wendo wa Ngai ti atĩ ndũgeragio, no hĩndĩ ciothe nĩ ũrakaragio nĩ kwaga wĩhokeku na andũ aganu. Ũiru wa Ngai kana wendo mũnene ndũkoragwo ũhanaine na ũrĩa mũũru wa andũ. Ndũcumĩkagĩra, no nĩ wendo mwagĩrĩru na mũthingu hĩndĩ ciothe wa ngwatanĩro yake na andũ ake, na nĩguo mone wega. Mũthikĩrĩria, tũngĩruta atĩa kuonia arĩa angĩ ũiru mwega ta ũrĩa Ngai atuonagia? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mbere kana Januari 23, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ũrĩ-tha na wendo. Ũrĩ-tha na wendo. Ngai wa Bibilia arĩ-tha na wendo, na mawĩgwi maya ma ũngai nĩ monanĩtio na njĩra nene kũgerera Jesũ Kristo. Ngai nĩ aiguaga tha, na tũkũringithania ũhoro ũyũ na icigo ici. Isaia 63 mũhari wa 9 na Ahibirania 4 mũhari wa 15.
Nĩtũthome Isaia 63 mweri wa 9, ugaga atĩrĩrĩ, mathĩna-inĩ mao mothe onake nĩathĩnĩkire, nake mũraika wake akĩmahonokia, akĩmakũũra nĩ ũrĩa amendete na akamaiguĩra tha, akĩmoya na agĩtũũra amakuĩte matukũ mothe ma tene. Nayo Ahibirania 4 mweri wa 15 ugaga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha ũhũthũ-inĩ witũ, no nĩ tũrĩ na ũmwe wanagerio ikĩro-inĩ ciothe o ta ithuĩ, no ndaigana kwĩhia. Ngai nĩ ahutagio mũno nĩ mĩtangĩko ya andũ ake. Tũkũrora ũhoro ũyũ mabuku-inĩ maya. Atirĩrĩri bũrũri 10 mweri wa 16 na Luka 19 mweri wa 41. Ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 10 mweri wa 16 ugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo magĩkĩeheria ngai icio cia kũngĩ gatagatĩ-inĩ kao na magĩtungatĩra Jehova. Nake ndangĩakirĩrĩirie rĩngĩ kuona Isiraeli makĩnyarirĩka. Narĩo ibuku rĩa Luka 19 mweri wa 41 ugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa akuhĩrĩirie itũũra rĩu inene rĩa Jerusalemu, arĩona akĩrĩra nĩ ũndũ warĩo. Na Ngai nĩ akoragwo akĩenda gũthikĩrĩria, gũcokia na kũũmĩrĩria. Naguo ũhoro ũyũ tũkũũrora icigo-inĩ ici. Isaia 49 mweri wa 10 na wa 15, Mathayo 9 mweri wa 36 na Mathayo 14 mweri wa 14. Nĩtũthome Isaia 49 twambĩrĩre na mũhari wa 10. Ugaga atĩrĩrĩ, matikahũta ona kana manyote, matigathĩnio nĩ ũrugarĩ wa riũa ona kana nĩ rũhuho. Mũndũ ũmendete nĩwe ũkamatongoria, akamatongoria amerekeirie ithima-inĩ cia maaĩ. Naguo mũhari wa 15 ugaga atĩrĩrĩ, nake Mwathani agacokia atĩrĩ, mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ongithĩtie, no age kwenda mwana aciarĩte, ona angĩriganĩrwo nĩwe, niĩ ndirĩ hingo ingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 9 mweri wa 36 riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa onire ũrĩa kĩrĩndĩ kĩu kĩaiganaga, agĩkĩiguĩra tha tondũ kĩarĩ gĩthĩnĩku na gĩkaaga ũteithio, ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Rĩu nĩtũthome Mathayo 14 mweri wa 14 ugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesũ oimire gatarũ na akĩona andũ aingĩ akĩmaiguĩra tha na akĩhonia arwaru ao. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Korinitho wa mbere 13 kuma mũhari wa 4 nginya wa 8, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ na njĩra irĩkũ maandĩko maya matwĩraga tuonanie tha na wendo wa magegania wa Ngai ngwatanĩro-inĩ citũ na arĩa angĩ? Nĩtũthome ibuku rĩa Korinitho wa mbere 13 kuma mũhari wa 4 nginya mũhari wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ, wendani nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Wendani ndũrĩ ũiru kana mwĩtĩo kana mwĩgatho. Wendani ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene, ndũrĩ rũtũrĩko, ndũrakaraga na ndwĩcokagia. Wendani ndũkenagĩra ũũru, no ũkenagĩra ũhoro wa ma. Wendani ũmagĩrĩria maũndũ mothe, ũgetĩkia maũndũ mothe, ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe, na ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Wendani ndũthiraga. Morathi nĩ magathira, kwaria na thiomi ng'eni nĩ gũgathira, ona ũũgĩ nĩ ũgathira. Mũthikĩrĩria, nĩtwĩriragĩria gũkorwo na ngwatanĩro na andũ monanagia wendo ta ũrĩa ũtarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 13 kuma mũhari wa 4 nginya wa 8. No nĩ maita maigana tũgeragia gũtuĩka andũ mahana ũũ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Tũtingĩhota gwĩtua andũ omĩrĩru na ega. Tũtingĩtua andũ matarĩ ũiru, etĩi, ariaguni kana matarĩ eyendi. Tũtingĩiyũria wendani thĩinĩ witũ ũrĩa ũmagĩrĩria maũndũ mothe, ũgetĩkia maũndũ mothe, ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe, na ũgakirĩrĩria maũndũ mothe no tathiraga, ta ũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 7 na wa 8. Wendani ta ũcio no wonanio mĩtũrĩre-inĩ itũ tu ta itunda rĩa Roho Mũtheru. Na Ngai arogocwo tondũ nĩ aitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ cia arĩa me thĩinĩ wa Jesũ Kristo na wĩtĩkio, ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Ciugo icio ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Aroma 5 mũhari wa 5. Na wega wa Ngai na hinya wa Roho Mũtheru nĩ na njĩra irĩkũ tũngĩiyũkia na tuonanie wendo wa Ngai ũrĩa ũkoragwo na mawĩigwi no nĩ mũthingu na mwagĩrĩru hĩndĩ ciothe? Wa mbere, icokia rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno nĩ gũthathaiya Ngai ũrĩa nĩwe wendo.
Wa kerĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũiyũkia wendani wa Ngai na kuonania tha na wendo wa gũteithia arĩa angĩ. Tũtiagĩrĩirwo no kũũmĩrĩrio tu nĩ wĩtĩkio witũ, no twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo hinya wa kũũmĩrĩria arĩa angĩ. Wa mũico, twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ tũtingĩhota kũgarũra ngoro citũ, no atĩ no Ngai tu ũngĩhota. Koguo nĩ tũrie Ngai atũhe ngoro njerũ nĩ ũndũ wake na arĩa angĩ, ngoro theru na wendani mũtheru ũrĩa ũtũgagĩria maũndũ marĩa mega, na ũkeheria gĩko kuma na thĩinĩ. Reke ihoya ritũ rĩkorwo rĩrĩ: Mwathani arotũma wendo wanyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũingĩhe, nĩguo ekĩre ngoro cianyu hinya, mũtuĩke agĩrĩru na theru mbere ya Ngai Ithe witũ, kinya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesũ agoka hamwe na andũ ake othe atheru. Ihoya rĩrĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Athesalonike wa mbere 3:12 na 13. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ ĩno nĩ lesson ya kana, mũthenya wa Jumaa, mweri wa mbere kana Januari 24, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Arĩa othe maiguaga mena ũkĩa thĩinĩ wao, arĩa maiguaga matirĩ na kĩndũ kĩega thĩinĩ wao, no megwatĩre ũthingu na hinya na kũrora Jesũ. Augaga atĩrĩrĩ: ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ. Augĩte ũguo ibuku-inĩ rĩa Mathayo 11:28. Akwĩragĩra gũcenjania ũkĩa waku na ũtonga wa wega wake. Tũtirĩ agĩrĩru a kwendwo nĩ Ngai, no Kristo mũtũrũgamĩrĩri nĩ mwagĩrĩru, na ena ũhoro mũnene wa kũhonokia arĩa othe moka harĩ we. Marĩa ũngĩkorwo wagereire hau kabere na marĩa ũragerera rĩu, ona mangĩkorwo marĩ moru atĩa, ũngĩũka kwĩ Jesũ o ũrĩa ũtariĩ, ũtarĩ na hinya, ũtarahota gwĩteithia no ũkuĩte ngoro, mũhonokia witũ ũiyũirwo nĩ tha nĩ agũtũngaga na agakũhĩmbĩria na moko make ma wendo na nguo ya ũthingu. Atũtwaraga he Ithe atũhumbĩte taama wa rangi mwerũ wa mũhianĩre wake we mwene. Nĩ atũthaithanagĩrĩra kwĩ Ngai akiugaga atĩrĩrĩ: nĩ njoete ithenya rĩa mwĩhia. Ndũkarore mwana ũyũ mwĩhia, no ũndore niĩ. Shaitani nĩ atũcukaga anĩrĩire, agatũcukĩra mehia na akauga tũrĩ ake, no thakame ya Kristo nĩ ĩtũthaithanagĩrĩra na hinya mũnene makĩria. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa Thoughts from the Mount of Blessing, page 8 na page 9. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: rora ũrĩa ũndũ wa hinya ũrĩa wĩ haha igũrũ ugĩte igũrũ rĩa ũrĩa tũtwaragwo kwĩ Baba na ũndũ wa Jesũ. Atũtwaraga he Ithe atũhumbĩte taama wa rangi mwerũ wa mũhianĩre wake we mwene. Ona tũngĩũragwo ngoro rĩmwe nĩ mawonje maitũ na mehia maitũ, kana ũrĩa kaingĩ twagaga kuonia arĩa angĩ wendo ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo rĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe nĩ gũcokerera ũhoro mwega wa atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtwo nĩ Baba tondũ Jesũ atũtwaraga he Ithe atũhumbĩte taama wa rangi mwerũ wa mũhianĩre wake we mwene? Kĩũria gĩa kerĩ: ta hũra mbica ũrĩa nyina wa mwana aiguaga rũgano-inĩ rwa atumia arĩa erĩ mathire kwĩ Suleimani makiugaga mwana ũmwe nĩ wao. Rora rĩngĩ rũthiomi rwa mawĩgwi rũrĩa rũtarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 3:26. Ũndũ ũyũ wonanagia atĩa wĩgiĩ rũthiomi o ta rũu rũrĩa rũhũthĩrĩtwo gũtarĩria mawĩgwi ma Ngai harĩ andũ ake thĩinĩ wa Hosea 11:8. Kĩũria gĩa gatatũ: thĩinĩ wa mabuku ma ũhoro mwega wa Jesũ, nĩ tuonaga kaingĩ Jesũ akĩigua tha nĩ ũndũ wa mĩtangĩko ya andũ. Na nĩ atĩa ekire? Nĩ kũrũmbũiya arũmbũirie mabataro ma andũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka ta mũndũ kana hihi ta kĩrathi ma kũhingia mabataro marĩa mabatiĩ kũũmĩrĩrio? Mũthikĩrĩria, Ngai wa muoyo arokũrathima na agwĩkage wega. Mũthikĩrĩria, lesson ya kana yathirĩra hau. Lesson ĩyo ĩrũmĩrĩire
kĩongo kĩayo nĩ marakara ma wendo wa Ngai. Marakara ma wendo wa Ngai. Ĩyo nĩyo lesson ya gatano na tũramĩthoma tarĩki 25 nginya tarĩki 31 mweri wa Januari mwaka wa 2025. Rathimwo.